Inoro hwaine nditimorano gutumuka na nyuki arurugani magitetia gikuo kia Julia Wangui uria kuratwika akwirire moko-ini ma borithi nituguguthathaurira uria watho ugete iguru rigie mahitia ma kuhahama na kimwiri na ihera riaguo na turi na rivoti ya mwanya igie uria urimi wa kahwa uyukitio kuria kumu Laikipia. Ngatho nyingi muno niguthinabe na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jengo muthe ni njugani thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Roma twanjiririe kuma kuria Laikipia kuria gwatinda ndugamano gatagati ka maobitha a borithi na aikari a gicagi kia Liki tauni-ini ya Nanyuki aria makoretwo maumirite magikirurungana magikorwo magitetia kihoto kia Julia Wangui uria ukoretwo kana wirikanite gukorwo akwiriire thero thutha wa kuragwo ni maobitha a borithi ona kuri oguo ruhonge rwa borithi ni ruteteire uhoro uyu makiuga matiamukirite mateta o mothe na makauga no marathie na mbere na ukorwo magithie na mbere na uthuthuria wa gikuo kiu niguo gwatinda gicagi-ini kia Liki mihango yothe yo kui na wonjoria irugamite thutha wa ayuthi kumururuka maugite ni kieha kuona Julie na James Gachara uria urerikana kuhurwo rithathi muthe wa Sabasaba matete mioyo yao magitetia utongoria muru. We are here to mourn with these families ni matete ciana ciao mwana umwe ni wa cukuru uria ungi ni muiritu ucio urakwirire cell. It's much more painful na ni turaigwa twina kieha muno tondu turarigwo thirikari iria ifati gukorwo igitugitira guku nio maraturaga hiyo ni maandamano ya watoto wetu walikie na ule kijana wa form 3 hata mtoto wa form 3 bado amekufa form 3 Shushuwe wa Julie augite thengia ya ruo ruria maragerera meta family gutiri andu a thirikari mokite gucakaya nao. The only person who came in the police station is bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. What about tomorrow? Julie Joki arerikana gukwira thibitari-ini wa Cottage thutha wake kuguthukio aumite thibitari-ini ya thirikari ya Nanyuki kuria twaritwo ni maobitha a njera aria mamurigiriirie rumande-ini thutha wawe kuma igoti-ini na kuheo bodi ya ciringi 50 iria family yake itahotire kuona nake James Gachara muruto wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa secondary wa Bigwa arerikana kuhurwo rithathi muthe wa Sabasaba. Nataka niambiwe Julia aliuliwa na nani? And what did she do? Ameua. Na Kariuki ni chief hapa anamulia mtoto. Even what he is doing as a chief, he should quit from that stupid chief. Yeah, for that 1,000. Atoke. Tunataka kujua mwenye amefanya hii ni nani. Na DCI hakuna kwenda kutafuta ati huko ama huko. Ule polisi alikuwa ule usesi alikuwa tusumbua alienda. Kwa hivyo mwenye yako saa hizi DCI mshirikiane mujue ni nani amefanya hii maneno. Uthuthuria wa mwiri utanyitwo gugatafanio muthenya wa rucio riri family ici irakinyira kihoto na ruo ruhonge rwa borithi rugite rutiamukirite thitango igie gikuo giki. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Leke tuikare na icio cigie borithi kuria ruhonge rwa guthurima mitugo ya maobitha a borithi nio IPOA ni yeheranitie na ndeto iria iratambio ati munini wa munene wa maobitha a borithi Eliud Lagat ali uria wiriga gukorwo akirugamio wira ni acokete wabicini na kuhitukira rivoti iria marekereirie IPOA maugite uthuthuria wa gikuo kia Albert Ojwang no urathie na mbere na ndeto cia ati ni
ni marekanĩtie na Lagat tisiama amu onake na onake akorwo akĩonekana na mahĩtia makonainie na njũragano ya Ojwang nĩ mekũheana mendekithia na makinya marĩa mekorwo akĩoerwo. Lagat arũgamirio wĩra nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi ya ceceni ya Central kuona Lagat nĩwe wakoretwo etĩtie Ojwang na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwanake ũcio. Tugithii na mbere mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩharani aregete gũtĩa thamaji cia rũhonge rwa DCI igũrũ rĩa ũthuthuria wa kwagĩrithio gĩtĩo kwa abithaa a thirikari. Kũhĩtũkĩra waki wake Ndegwa Njirũ, Jane augĩte atĩ kwĩrwo ekinyie kũrĩ DCI kĩroko kĩa mũthenya wa Jumatatũ hatarĩ notithi nĩ ũndũ atangĩhota gũkorwo akĩhingia. Igũrũ rĩa ũguo augĩte atĩ ũthuthuria ũrĩa ũrendwo ateithĩrĩrie na njĩra ya gũtarĩria ũrĩa oĩ nĩ ũndũ werirwo nĩ mũgarũ na watho nĩ igoti na gũikara thĩ gũkorwo magĩcirĩrĩra ũndũ wĩrĩtwo nĩ mũgarũ na watho. Koguo Jane anyitĩrĩire atĩ nĩ kũnyitanĩra kwagarara gatiba ĩrĩa eheretie kana ehĩtĩire gũkorwo akĩgitĩra. Tugithii na mbere mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte gũtirĩ mĩario ĩna kĩene ĩngĩkorwo ĩkĩoneka a Kenya mangĩtĩkĩra gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na President William Ruto ta ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo akĩendekithia. Igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika, Rigathĩ augĩte mũng'ethanĩro ndũraguoyohio nĩ thiritũ ya Odinga na Ruto, akĩnyitĩrĩra atĩ manyitanĩte na magakorwo makĩnyitana na ĩyo nĩyo njĩra ya kũmahota na ũhũthũ. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kanitha wa Faith Apostolic Fellowship mwena wa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika nĩguo ũranyitĩte ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, mũtumia wake na ũjumbe ũrĩa maumagarĩte naguo nginya bũrũri-inĩ ũyũ gũtambia mĩri yao ya ũteti na kuha a Kenya arĩa makoragwo kũraya na mũciĩ. President can say go and shoot people in the leg. You know, it's a hate of recklessness. 3 weeks before, the minister called Murkomen said shoot to kill. And then a guy called Nelson Koech, he's a chairman of the Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations that take care of the defense, National Intelligence Service and the Foreign Service, says no, President, you are wrong. How can you tell them to shoot in the leg? They should shoot to. Rigathĩ nĩanyũrũrĩtie rĩciria rĩa gwĩtia mĩario ya kũrehe bũrũri hamwe ta ũrĩa rĩendekithĩtio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga, akĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ mĩario ĩna kĩene ĩngiumana na itua rĩa kunanĩra njũng'wa na President William Ruto. Bwana Raila Odinga, before you tell us to enter into new dialogue with William Ruto, you entered dialogue with him called NADCO. It has not yet been implemented. Now you want us to start a new one. The other day, after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the 2 dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a 3rd one. It is simply a strategy to slow down the one-term momentum. Rigathĩ ongereire atĩ nĩ hinya gwĩtĩkia Odinga kuona onake no akoretwo na nganja na ũhoti wa President William Ruto wa kũruta ciĩranĩro citarĩ na ũcuke. I am praying that they stick together. In fact, I would like Raila to stick with Ruto so that we deal with the problem of the two
together once and for all. Rigathi anyitiriria ati meri utongoria wa President William Ruto nirituheirwo ni makombe na kiria athiriti ake matigitwo nakio ni kugayania a Kenya na mithingi ya nduriri kandi yote tiria Rigathi erite a Kenya aria makoragwo ruraya ati niregete kuruta wira. And I'm so happy that all other communities in Kenya have refused to allow William Ruto to profile the Kikuyu community and isolate them. Going on in Kenya is actually persecution of one community. Rigathi no ahingurite ofici cia kiama kia DCP muciini wa Seattle iria cierigereirwo kunyitithania uteti wa guku bururi-ini na a Kenya aria makoragwo nja wa bururi na itanya ni ria kumahe handu ha gutigirira ati mugambo wao ni waiguo. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tugithii na mbere muthikavu wa kanitha wa Gatoleki Diocese ya Naikuru Cleophas Oseso ni areganite na miario ya President William Ruto ya kuga ati atongoria a kanitha na aria a mung'ethaniro nio macangire hari mirurungano ya tariki 25 mweri wa gatandatu ya kuririkana aria makuire mwaka muthiru hamwe na iria ya Sabasaba. Muthikavu Oseso augite miario iyo no ndiri na uma ni gukorwo kanitha ukoretwo ukirugama na oma na kihoto kiria kiheanitwo ni Gativa. Tunapata sasa hisia kwamba kuna njia ambayo inajaribu kutafutwa ya kuingiza makanisa katika vita vya kidini, kuonesha kwamba Wakristo ama labda viongozi wa dini wanachochea mambo haya. Wengine wametaja wakasema viongozi wa Kikatoliki kwamba wanahusika na mambo haya, ambavyo sio kweli kabisa. Sisi hatuhusiki, na tumeongea wakati ambapo inastahili kuongewa. Tumetafuta pia nafasi kuongea na wale ambao wanahusika ili kuwaeleza yale ambayo yanafanyika. Yale ambayo sisi tunayasema ni yale mambo ambayo tunayapata kutoka kwa watu wale ambao tunaongoza katika makanisa yetu, kilio ambacho tunakipokea kutoka kwao. Hayo tumeyasema kwa uhakika, na tungependa tu serikali iweze kukubali kusikiza na kuongea na washikadau wote ili tuweze kujua ni namna gani tutaweza kujikwamua katika janga hili. Ni kuri watho muhiu uria ugiteire ciana kumana na ciiko cia uhahami na gucinyita kia hinya no ti kaingi gukoragwo na cioho ndito toria watho ugite. Ni tugukorwo tugikurehera uhoro ucio na kinyi mundu gwitwo Muriuki wa Mucoki niguo arathie na mbere na gukorwo agituthondekana na gukorwo agiturehera uhoro ucio kaida gatari kunene. Tuikiria soke kaida atari kunene. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni irehotanire thini wa construction and design industry na riu makurehire project utagetigithia ya Westernville. Project ino bypass-ini ya Kikuyu guthie Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itura ria riri ria Karen na kilomita 2 kuma tauni ya Kikuyu. Nyumba ici ni cia 3 bedroom all en suite ci thini wa gated community ci gatagati wa mathukuru na mathibitari mekuranire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora ni kwambiriria ciringi
ciringi milioni 8 ukaigirira gicunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheyo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Jetagwo Paul Waiganjo Ruiru East Kamakis Phase 5 kuria turi na buroti kundu ungiura na wake o hau thogora ni 999 na ni freehold title deed deposit ni 200 balance no urihe na meri 6 oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora ni 350 deposit ni 100 nayo balance no urihe na meri 6 kwa ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Origini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ. County ya Laikipia ndũĩkaine na ũrĩmi wa kahũa ona thengia ya gũkorwo mĩaka ya tene kũrĩ arĩmi makarimaga ĩndĩ umithio ũyũ wa ũrĩmi ũyũ nĩ wanjĩtie gũkorwo ũkĩiyũkio na njĩra nene. Arĩmi marĩ na matanya ma gũkorwo makĩgunĩka na umithio wako matukũ-inĩ megũka. Matũra ma Ng'arua, Olboran na Marmanet nĩkuo thirikari ya county ya Laikipia ikoretwo ikimurika maitho mayo githingiriria arimi gukorwo makihimbiria urimi uyu uria watuire uri dhahabu kuri matura maingi ma akirima. Mundu gwitwo Peter Mwangi ni acerete matura maya na agatuhariria riboti ino ya mwanya. Kaunti ya Laikipia ni gicigo kĩoĩkaine na ũrĩmi wa mahiũ mwena wa Laikipia rũgongo na kuo mwena wa Laikipia ithũĩro ũgakũrĩkana na ũrĩmi wa mũtukanio wa mahiũ na mĩmera ĩngĩ. Dhahabu ĩrĩa yatũrĩte henetie mĩgũnda-inĩ ya arĩmi kĩrĩma-inĩ rĩu yonekete kũhenereria Laikipia rũgongo na ithũĩro kũrĩa arĩmi matuĩte matua ma kwanjĩrĩria kũrĩma kahũa ona arunao magĩthugundaga gũgateanĩria kumana na mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ. Ũrĩmi wa gũkũ nĩ mwega biũ, ndũrĩ kĩndũ ũregete, mbembe, mboco, kahũa kau, minji, marigũ, ona kũmwe nĩ kwega nginya na macani. Gũkũ gwitũ tũkoretwo tũgĩkũria mbembe, waru, na mboco na minji. No nĩ tũrona mbeca citũ itirĩ iraiganĩra mũhuko.
na tutirenda na mbeca ciganire muhuko turenda ciganire bengi tondu mbeca cia kahua ni nyingi so tugucikira nginya bengi niguo tuhote gukorwo na uthii wa na mbere. Tra promote kahua Laikipia ni tondu Laikipia ni kundu kumwe gukoretwo kuikaine na uhoro wa kuria mbembe na itukuritie mbembe miaka mingi muno no arimi makoragwo igatagati-ini ukaigua no marahoya cia kuria na nginya ni maradepend na thirikari ni tondu wa guthomithia ciana ciao na maundu maria mangi. Arimi mayukitie ritana ria kuongerera itina migunda-ini yao na kumurikithia njata ya rugongo-ini rwa Laikipia rugongo na ithwiro na icigo ingi iria itakoretwo ithabu-ini ria kuria kahua kangika wega. Mubango-ini uria uterebetwo ni Gavana Joshua Irungu, arimi marikitie kwamukira miungura na kurika migunda-ini na itanya ria gukaribaribwo rukungu rwa ukia ni itina iria maumbikite tiri-ini na mwihoko. Okay, coffee growing in Laikipia, I started it 2 years ago. So I started as a trial, and I actually put in 2 plants, and within 3 months it flourished. So I decided to plant more coffee. Despite the heat, despite the drought, it worked. It just grew and grew. The speed at which it grows, I think, because of the heat, was very fast. Recently, urimi wa kahua kumenzi ya Kibaki ni wabatarite na ni turarima kahua na kahua ni karatuhe mbia. Na riu ni currently ni chairman wa Ng'arwa Coffee na ni twendagiria arimi marima kahua magatua mbegu makomithia gitwakonyora na handi pampa twakonya tukomithia tugacoka twatwara thoko. Ni tugethete ni twagethire June riu kwanza guku gwitu no tugethe June tondu wa mbura ya mweri wa keri tondu kendaga kahua kendaga kaheo ga stress ugikire ugitara ri ikigikiara ginya hau ri this is 1 kg ori ugioke ginya handu haha ri is another 1 kg so by the time gikinye handu ta haha uguo ri ni ukoe kuhekiro 2-3. Minister wa Thothaite Wycliffe Oparanya marĩ na Gavana wa Laikipia Joshua Irungu maugĩte gaka nĩ kanya kega ga kũmatha ũtongoria umanaga na kahua. Na tondu wa maitho tiguo wa rũthiomi tuohete thabarĩ nginyagia matũra-inĩ ma Ng'arua na Ronyek kũrĩa tũcemanĩtie na arĩmi matacũkĩtie ikinya rĩa kũgeria mũnyaka wao ũrĩmi-inĩ ũyũ makiuga ho matiracoka na thutha. Paka tutafute sehemu zingine ambazo kahawa inaweza kukuzwa so that we expand the acreage of growing coffee in this country. Ndio kwa sababu tukakuja Nyandarua. Nyandarua, you have a possibility. Laikipia here, you have a possibility. Ruwa reforms njega cia kahua ati arimi manginyitana uguo makurie kahua kaingi no mahote kwiyenderia direct na karia kangi no mathire chano ya Nairobi Coffee Exchange. Turona tungirima kahua itura ni ria kura tondu ni tuguthondekerwo bara ni gukugia na industry na andu ni mekuingia itura riri niguo nigetha migunda iri tarahuthika ituike ya kuhuthika nigetha njangiri ici cioka kurithia guku ciage gwa kurithia. Ithuĩ nĩ turenda tugie na uingi wa mbeca twahanda kahua thiini wa Laikipia na tondu riera ria Laikipia ni very conducive ni tukuhota ku produce kahua kwa uingi na niguo na ithuĩ tuhote guthii na mbere na andu acio mathiete na mbere. Gavana Irungu ni umwe wa aria mahimbiirie urimi uyu akiuga we ekumatongoria ri mbere niguo kuhe arimi mwihoko. No arimi maroria hihi thoko ihana atia amu kuri na icigo ingi arimi marakonya kahua kao na kuhanda nyumba cia gukomborithia. No mwihoko wao ukarirukio thutha wa Minister wa Thothaite Wycliffe Oparanya gwikinya mwena wa Kinamba Ng'arua kiumia kihituku kwaraniria na arimi na kumakunyira ati njata ya kahua irorete kuriruka na nokio kambitie kuyukio nginyagia ithwiro ria bururi. Arimi aya maugite ni guthii riu mari na matanya na mwihoko munene ati ni megwikira mbeca muhuko wona manjiriria kugetha kahua kao niguo onao magathie meting'uritie. Ngiribota Inooro TV kuma Kinamba Ng'arua guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Ngatho nyingĩ muno Peter Mwangi. Nĩ kũrĩ watho mũhiũ ũrĩa ũgitĩire ciana kumana na ciĩko cia ũhahami na gũcinyita kĩa hinya na no ti kaingĩ gũkoragwo na cioho nditũ ta ũrĩa watho ugĩte. Umwe wa maũndũ marĩa mahingaga thitango nĩ thoni na kwaga kwĩyumĩria ũndũ ũrĩa ũtũmaga
aria mahahamwo mage kwiyaria nao ahahami makaga gukorwo magikinyokirio makinya ma kiwatho. Muriuki wa Muchoki ni aratariria uria watho ugite na kiria kirigagiriria aria mathukiria ciana miturire mage gukorwo magithitangwo. Thutha wa aciari na arutwo tene a cukuru wa iritu wa Alliance kururungana nginya cukuru-ini ucio magitetie murutani kurerikana ukoretwo kihama arutwo. Ndereti ya ugitiri wa arutwo cukuru-ini cia muthingi na cia secondary ni yanjirie na giakiriria. Arutwo cia tene mendaga ikinya rikinyukirio murutani ucio na nginya urugamiriri wa cukuru. Riri nayo ministry ya githomo yugite ciiko ta icio ni iguthuthurio na makinya ma kiwatho makinyukirio aria mekunyitikana na mahetia. The second bare minimum demand is a public statement from the Board of Management of the Alliance Girls High School, Teacher Service Commission and the Ministry of Education explaining to us what process they're taking and what they're going to be doing about this matter. That the school conducts mandatory sensitization to the students on sexual abuse, predatory behavior, and self-reporting mechanisms in close collaboration with alumni professionals from relevant fields. Kuringana na watho, mundu wanyitikana na mahitia ambaga guthuthurio na riria uira muiganu woneka agakinywo igoti-ini na kuhingurirwo thitango. Watho uria urugamiriire thitango cia kuhama na kimwiri ni muhiu na muritu na watemanirio bunge ni mucirithania Njoki Ndung'u hindi yo ari mubunge na thutha ucio ukianjia kuhuthika ta watho magoti-ini. Itanya ria watho ucio ni kugitira ciana kumana na aria macihahamaga, undu uria utekagirirwo muno mbere ya watho ucio. Watho ucio ugayanitio maita meri, uria urugamiriire ciana na andu agima. Uria ugitiire ciana ugite mundu wa hahama kana kunyita kia hinya kana kathi wa ukuru wa miaka 11 agerire gukundikwo kiho kia maisha. Uria wanyita kia hinya kana ka ukuru wa gatagati ka miaka 12 na 15 akundikwo kiho kia miaka 20 guthie na iguru kuringana na wiro uria temanitwo igoti-ini. Na uria wanyita kia hinya mwana wa ukuru wa gatagati ka miaka 16 na 18 na kiakundikwo kioho gitanyihiire miaka 15. Ihitia ria kugeria kuhama kana ni kioho gitanyihiire miaka 10. Gutabania mitugo ya urathoni na mwana ni kioho kia miaka itanyihiire 10. Kuingiria ciana mitugo-ini ya kuonana kimwiri ni kioho gitanyihiire miaka 10. Na kuonia mwana mbica kana video cia urathoni ni kioho gitanyihiire miaka 10. Cioho ici ihingagia watho wa gatiba gicunjĩ kia 53 kiria kigiteire ihoto cia ciana. Ona kuhana oro uguo rimwe aria matabania ciiko ta ici ni maga gukinyukirio makinya ma kiwatho. Undu tocio hanikaga riria aciari maga kuhura riboti borithi, aciari kuiguanira na muhahami uguo cirokaga guthie na mbere, aria mahahamwo kwaga hinya wa kwiyaria kumana na thoni na nginya mitugo ya unduire iria mihituka ni mahinda iria itikagia rume kuhikia ciana na aria mahahamwo kwaga umenyo wa kugitira uira mwiri-ini, kwa muhiano kwaga gwithamba uguo gukaga uira muiganu wa guthitangana. Kuri na ndereti bunge iria atemanirio mwaka wa 2023 iria tanyete kuhe watho uyu ona hinya makiria niguo thirikari kuhitukira ministry ya githomo icokie githomo gio ciari na kuonana kimwiri macukuru-ini iri ta njira ya kugitira ciana. Riria ciiko cia uhahami ciahanika na ciaga kumenyeka kana ciateanirio, mwana uria uhahamitwo akuraga na kironda kia ngoro na meciria kiria gicenjagia muturire wake kaimana. Riri muhahami athiaga na mbere na muturire wake o ta mutugo. Ngiribotera Inooro TV, Njitago Muriuki wa Muchoki. Ngatho nyingi muno Muriuki wa Muchoki. Tugithii na mbere muingi wa Charagita mwena wa Oljororok Nyandarua ni urokire kuhinga varavara ya Charagita Boiman na Oljororok guthie Ndunduri makimenithiriria guthuka kwa varavara ya Charagita guthie Boiman. Waki wa varavara yo waruguririo ria mbere ni President William Ruto ari munini wa president na ria keri hari president no ginagia riu ndiri yekirwo rami. Simon Gune ari na rivoti yo makeria. Ona thutha wa President William Ruto kuruguria waki wa barabara ya Charagita guthie Boiman rita ria keri mwaka muthiru, waki wa barabara iyo nduigana kwanjiriria, undu uria utumite muingi kururungana ni undu wayo guthuka. Ruto ni mara guka nake guku makironji bara eno na magitura barabara eno ni gwikira rabi.
maragita makũra akũrania namo. Mũrũrũngano ũcio nĩ ũcũngĩrĩire mĩhang'o ya ũkui kũhotoma thutha wa mũingĩ kũhinga barabara na gwakia mĩaki makĩenda makaya mao maiguo na borithi macũngĩrĩirwo kũingĩrĩra nĩguo gũthararia mũrũrũngano ũcio. Barabara ĩno nĩ yaerirwo nĩ ĩrekĩrwo rami tũtionaga rĩu nĩ tũremetwo nĩ kũhetũka barabara-inĩ ĩyo ona iria tũtirendia na nduthi itirona gwa kũgera twakona arwaru no maumĩririo na bunda rĩu barabara ĩno nĩ tũrakarĩtie mũno. Maugĩte miumĩrĩrie ya irio kuma mĩgũnda-inĩ nĩ ĩhotomete kumana na gũthũka kwa barabara ĩyo na ũguo rĩu makĩenda thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria tabarĩra ĩyo na ihenya. Na rĩu nĩ ndĩrona ona ngũciarĩra bara ĩno tondũ rĩu bara nĩ thũku ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ gũthama gwakwa nyambe ngĩthiĩ thibitarĩ njikarage kuo nĩ ũndũ wa bara ũrĩa ĩhana. Gĩkĩrĩyo rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ barabara tũkũhanda mbembe kana waru katũrĩkaria agatũhenia tũtimuona kuona twamũcagũri. Rami angĩkaigua nĩ agoka atwĩkĩrĩra ramirĩ nĩ sawa angĩkaigua ndagatwĩkĩrĩra ramirĩ nĩ aikare nĩ atũikĩre mahiga barabara ĩkĩagire. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tugithie na mbere atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte Kajiado ya rũgongo matarĩirie hatirĩ bata wa mĩario ya njiarwa cia bũrũri ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga makiuga thirikari ĩbatie kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire na kũhingia matanya ma mũingĩ. Marĩtie mĩario ĩno marĩ kĩanũgũ Kajiado ya rũgongo torĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Gogoyo nĩ ateanĩirie mendekithia ma mĩario ya njiarwa ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ya kũhonia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ agĩthinyĩrĩria kĩrĩa mũingĩ ũrenda nĩ kuona wĩra ũkĩrutĩka ĩndĩ ti mĩario. Ule mtu anasema mambo ya kuongea ni rais na nafikiri Raila Odinga. Wakenya hawataki mambo ya kuongea, wanasema kazi ifanyike, wizi ipungue. Hiyo ndio wanasema. Na mimi kama kiongozi mmoja ambaye anakemea serikali hii, mimi sina nafasi ya kuongea saa hii tuko kazi. Rais anataka aongelesha watu wachache ili aseme amebadilisha mafikira ya watu. What Kenyans want? Stop abduction, stop killing, wacha kuvuruga nchi na wacha kupanga maandamano ili ulaumu viongozi wamekupangia maandamano. Atarĩirie atĩ maũndũ marĩa thirikari ĩbatie kũhingia nĩ mamwe ma marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩthinyĩrĩria, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ George Gata mũikari wa Ololua, akiuga ciĩranĩro nyingĩ iria thirikari yerĩire mũingĩ itirĩ irakinyanĩra. Na kusema watu waende waketi waongee. Hii ni ile njia wamekuwa wakitumia kila wakati, viongozi wanaketi lakini wananchi wafaidiki. Leo faida ile inatakikana ni ya wananchi wenyewe, sio ya viongozi. Makiwa na maenda meri, timia hiyo marenda. Ni kuona umaarufu wao ni uthirite, maenda ucokia umaarufu wao through dialogue. So me personally, I don't see the importance of the dialogue. Ni mekio ria andu barenda. Marĩtio hĩndĩ ya ũrugũria wa ikereka rĩa mũthia rĩa gwethera njĩra maĩ marĩa mahatĩte rungu rwa ndaraca ya SGR ya Kĩanũgũ na marĩa makoretwo marĩ gĩtango kũrĩ aikari a gũkũ. Kĩmahoya harĩa tũgũtemera na nĩmetĩkĩrire thutha wa ngucanio nene mũno na ndĩmerere muwe raia rĩ nĩmakorwo makĩmenya matigecirie hĩndĩ ciothe nĩo moĩ tondũ twamerire haha nĩho tũngĩtemera na nĩwona ona hydrological survey nĩ ĩretĩkĩra maĩ nĩmanjia gũthiĩ wega. Matwĩra thikũ igĩrĩ ithatũ maĩ maya nĩmagũkorwo mathirĩte no ukiriona mangĩ me mwena ũrĩa no na mangĩkĩoya ona thikũ ithano tũtirĩ na thĩna bata nĩ maĩ mehere mona mehera rĩ tũthondeke mũtaro rĩu ũrĩa ũkweheria maĩ kuma mwena ũrĩa na gũtikanakorwo na thĩna ũyũ ũngĩ in the future. Gũkũ nĩ gũkuĩte andũ aingĩ na gĩkeno gitũ nĩ mũndũ ũngĩ ndagakue nĩ ũndũ wa maĩ maya. Kutoa Ikware imetusaidia sana pande ya security. Ya pili infrastructure. Hapa unajua kuna hapo chini ya underpass hiyo maji haiko inatoka. Now this is a solution. Sasa hii tukishatoa hivi pande ile pia tutatoboa maji itakuwa inakujaje inashikana na hii. Yale haro nene, tekemete haro nene. Wetekelio ni forest. Utinia mutarayo tweje haha wakodo in maĩ maya. Ona kwa andu matangĩetĩkirie atĩ no ũkinye hĩndĩ maĩ ma madũ through the forest. Ikereka rĩrĩ rĩa mũthia rĩa gũturĩra maĩ maya njĩra rĩgũkorwo rĩrĩ ihũmũka inene kũrĩ aikari a gũkũ to ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmakuhĩhĩria mĩthiĩre amu ona nginyagia ndeto yegemainie na ũgitĩri wao. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ololua Kajiado ya rũgongo Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.
kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muri wega, nĩgĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguwa na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimone 0716-335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ Mombatha ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ndikugweta rĩtwa rĩake. Mami kaũtangĩgeria kũnyita ũrĩa maũndũ mahuana. Atanacoka gũkũ no nginya twethe kĩhonia kĩa maũndũ maya. Mũtĩ wĩna terminal band ũthiaga wambatĩte na igũrũ, no ũngĩnipu terminal band wanjagia kũruta branches cia mĩena, ũguo mũtĩ ũcio ũgakorwo na matunda maingĩ.
Rekero tuigire ciigie iharo-ine kuria timu ya Kipchipchim Groups ni irahurire jeki mwihoko wa kwambata ligi-ine ya division ya mbere thutha wa kuota Superior Hotels FC na ya Naivasha na bao 2-0 hari ngucanio no ya ligi ya FKF ya division ya keri. Kipchipchim irageire utongoria ndagika-ine ya gatandatu kivindi-ini kia mbere kuhitukira kuri Godfrey Ouma na ndagika 14 thutha ucio Mika Kipyegon aravunga bao ya keri iria iraiganire kumihe point 3 cia bata iria marahundukire nacio muciĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kericho. Maumirira maria maratigire irugameire namba 1 na point 51 thutha wa ngucanio muigana wa point oro uria wandikithitio ni Shalma ya Naivasha na urugamiriri wa timu ino wina mwihoko matanya ma kwambata ligi-ine division ino. Itatusilia our first place kwa division 2. Hopefully ndo tuende division 1 tukiwa strong na tukiwa na high hopes. So I think from our side we are supporting the team. Tunaona team ambayo ina perform, tuendelea kuisupport, kuombea ifike mbali, tuweze kufika hadi ligi. Na hau niho tukinyiria mohoro ma Inoro hwaine ni ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithwe cikihanda thaa 3 ni gukorwo ndirio haha kure tuko tukirekereria mohoro mangi na hoino umuthi ni tuko tukiaraniria na wakiri wa rungu wa Mwangi ni undu wigie IEBC riu ni marehitithirio na ni kumaanisha ati kikosi giothe gitayari gukorwo gigithie na mbere kumanagia na haha a Kenya magiru ni gukorwo makionate ni maundu mariku IEBC commissioner ya magiru ni gukorwo magika maya mothe ni tuko tukiarĩrĩria thaa 3 Liz Wangari aja ndimwire tuonane mathaa macio ni mutauri witu na njira ya ciko.